Kwamba gũcariuti mũtumia wa JB. JB rĩ, nĩ oneka nĩ ũndũ wa gũtũgũga, rĩmwe mũndũ nĩ atebebaga. Mũndũrũme. Ĩĩ, mũndũrũme ũguo agatebeba, agekora nĩ agĩa na Bĩbĩ. kĩhiki understanding, bĩbĩ, slay queen. No nĩ atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ yake ena mũthithũ mũnene mũno wa mwendwa wake, atĩ indo icio ciothe ũrona angĩkũhe rĩ, tũrĩmĩte nake. Koguo mũtumia ũyũ wake rĩ, anakirĩrĩria mwendwa wake ena thĩna, anaturia maru, aka make investment ya mahoya. Akaiga mũthithũ. Akaiga mũthithũ na akeraga mũthuri wake, niĩ ma o ũguo hana no ngwendete, no ndĩretĩkia Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya na ma nĩ ũrĩgĩa na indo, ũgĩe na ngari yaku ũnguage nayo. Mũthuri ũcio akanyita ciugo cia hinya iria arambatĩrio nacio nĩ mũtumia wake, agaciga handũ ngoro, acoke akinye handũ hihi rĩrĩa akĩona nga tondũ nĩ ndagĩa tũindo tũingĩ, at least ndĩna gakumagara rĩ, reke thiĩ ngakore mbĩmbĩ ĩno. Mbĩmbĩ ĩno athiĩ kũmĩhe, yona mũndũ ũyũ ena indo rĩ, ĩkona tarĩ yo ya bata kwĩ mũtumia wake, ĩga scroll hihi ona thimũ, tondũ nĩ kuga ndamũhete namba ya mũtumia wake, nowe nĩ anyitire rĩngĩ thimũ agĩ scroll, akĩmenya namba ya mũtumia wake, anjagie kũruma mũtumia wa mbũri ũyũ. Aririkana bengi yakwa ĩtongetio ya ngoro na ya mwĩrĩ na indo iria ndĩ nacio nĩ mũtumia wakwa, akĩmwĩra, maica marĩa ndĩte nawe reke maigane, gwaku ndũkanyona rĩngĩ. Na haha nĩho tũraria tũkauga atĩrĩrĩ, gũtiramakania ũrĩa mwendwa waku ahana, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũcĩvaga thĩinĩ wa ngoro yake? Kwĩ handũ angĩkorerera atĩ mũtumia wake nĩ aracinũrwo nĩ andũ ao, tondũ athuri arĩa marũgamaga na atumia ao makĩranio nĩ in-laws, makarũgama makauga, ndoiga mũtikwarĩrĩra mũtumia wakwa rĩngĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga meke ũguo? Nĩ kĩrĩa maigĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia endwa ao. Na rĩmwe, Njoroge, mũndũ nĩ onaga ta atarĩ ũndũ areka. Reke ngwĩre, wega ndũkuaga na ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Mũthuri ũcio ũrĩa ũkagĩra rũcinĩ ũkamũtungata, onawe wĩ mũthuri, mũtumia ũcio rĩrĩa ũmũinũkagĩria kanyamũ, rĩrĩa ũtekaga responsibility ya ciana, mũtumia ũcio nĩ ameragia na athiĩ ngurubu-inĩ cia atumia arĩa angĩ rĩ, akaigua arĩa angĩ makiuga, ĩ mũthuri wakwa ta rĩu ona school fees ndoĩ ĩrĩhagwo mbea cigana, ĩ ona ndamenyaga nĩ atĩa, ona ta rĩu hwaĩ arokire acereirwo no inegene. Mũtumia ũyũ nĩ amenyaga, Ngai tareke ngire na ndikaria wa ciakwa, ona angĩkorwo wakwa he handũ hihi tũhĩahĩngĩcanĩte, reke ngire. Nĩkĩ athikĩrĩria agateng'era bengi yake ya ngoro, akona ũrĩa mwendwa wake amwĩkagĩra na ũrĩa amũ appreciataga. Ũngĩ nĩ ta ũcio nginya nĩ amũtwaraga saruni, ũngĩ akauga, wakwa niĩ ona barabara tiga kĩ, ona kanitha tũtingĩtwarana. Ũyũ akaririkana investment kĩrĩa kĩhandagwo ngoro, na nĩ ũyũ ona Bibilia ĩtwĩraga Ngai ndanyũrũragio, kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo ũkagetha. Nũ wagĩrĩire kũiga mũthithũ ũyũ? Atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩiga mũthithũ. Kĩhiko ti kĩa mũndũ ũmwe, kĩhiko nĩ kĩa andũ aya, nĩ kĩa andũ erĩ. We rĩ, wĩna ũtonga ũrĩa Ngai akũhete wĩ mũthuri, ũngĩiga thĩinĩ wa mũtumia, tondũ wa rĩrĩ, ũtonga nĩ ũrĩkũ? Tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko, kĩhiko gĩtibataranagia ũtonga wa indo. Ti ta ũrĩa gũkũ tũratinda tũkiuga mũthuri nĩ mburoti. No njugaga no wega, tondũ nĩ tũronania athuri mũrĩ a level ya igũrũ. No nĩ atĩrĩrĩ, ũtonga nĩ ũrĩkũ? Rĩrĩa, Njoroge, wakora mwendwa waku ma nĩ akũrugĩire rĩ, na agakũrugĩra irio wega na ũgakena rĩ, ndũmwĩrage, "My love, thank you so much, food is delicious"? Ũkamũkora arĩ o kũu gwaku, ndarĩ aroha mĩrigo, ona irio icio arakũrugĩra ndarĩ eciria mũthenya ona ũmwe gwĩkĩra gatawa ka mbĩa atĩ nĩgetha akũrage. Ũikaraga o metha-inĩ, ũkareherwo irio, ũkanjia kũrĩa, we no kũrĩa, ona ndũramba kũnungĩra kana nĩ iranunga ndawa, ndũranungĩra. Angĩ nĩ tweragwo mathĩagĩra nginya athuri ao waya. We ona ndũramaka kana wĩ mũthĩre waya, na nĩ ũrona matukũ no ũraconga, ndũrathiĩ ũgĩkondaga ũkĩhinyĩrĩrĩkaga. Ndũnyitage mũtumia ũcio ũkamwĩra, na wĩ wa bata, thengio nĩ ũndugagĩra tũirio twega. Wamũrora ũguo rĩmwe na smart, ũkamwĩra atĩ, "And you look so good." Ũgakirakira ũguo, ũkamuona nĩ ũcio nĩ atĩĩte aciari aku, ũkamwĩra, we nĩwe ndendaga, ti ndirĩ ũngĩ, we nĩwe ndendaga. Ĩ nĩ ũĩ ndũkanaire ciugo icio, tondũ kiugo kĩu kĩgũaga ngoro. Ona no wone ta atana respond ũndũ, no kiugo kĩu he mũthithũ ũrĩa gĩthiaga bengi ĩyo ĩtangĩingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ oro ũguo. Na o ũguo noguo na mũtumia, rĩrĩa mũthuri waku aingĩra. Ndũmũhe hagi, nduonanie tu nĩ mũndũ waingĩra. Ndũtige gũikara o wĩroreire kapindi, atĩ tondũ gwĩ kapindi na ndũrenda kũhĩtũkĩrĩrwo atĩ anga Rusendo arenda gwĩka atĩa anga ũyũ. Ndwambe ũtigane na Rusendo na ndarĩ handũ arokĩra gwaku. Ũthiĩ wambe ũrũmbũiye mwendwa waku, tondũ ona kũinũka gwaku nĩ kĩama. Ũmũcokerie ngatho, kana oke mũrĩu, kana hihi ndanakua nĩ ũrĩa akuaga, ndwambe ũmũ appreciate. Na hau wamũhe ũtonga ũcio rĩ, ona agĩũka na kĩndũ, ona akĩinũka tene rũciũ tiwe ũgakorwo ũmwĩrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo gwĩ kũhũtu kana gũtarĩ na bũthi rĩ, harĩa nĩho ũgathiĩ ũrute kĩndũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ta rĩu mĩaka nĩ ĩkinyaga, ũkerwo rĩu gũkũ wandĩkĩtwo wĩra rĩ, ngoo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ. Ũinũkaga kũ? Kwa kũrĩ mũtumia ũyũ. Kwĩ mũtumia waku. Ona ũngĩkorwo ũhetwo position ĩigana atĩa, ũmũthĩ ũyũ president witũ no mĩaka tũramũrutĩra. Kwĩ mũthenya ũgũkĩa ainũke kwa Margaret wake. Githĩ tiguo? First lady. Thĩiniĩ gwaku mũciĩ ndũkabutwo. Cio nĩ ũndũ ũmwe. Gwaku mũciĩ ndũkandimũtwo ona ũtarĩ magego. Ndũkerwo ĩhĩ rĩu nĩ wagire magego, reke twethe mũthuri wĩna magego. Ĩhĩ o ũguo ũtarĩ magego, gwaku ũretwo mũthuri wakwa, ũretwo baba, na ndũkandimũtwo nĩ mũndũ. Ona ndũrĩ promotion ĩngĩ atĩ ũgekwo. O gĩtĩ kĩrĩa waikarĩire kĩu nokĩo gũikara wĩkĩo, na ndũkaheo ritaya tondũ kũu nĩkuo gwaku. Na kwoguo rĩ, mũthithũ ũyũ nĩ wakĩ? Ĩ nĩ ũĩ ona rĩrĩa ũrarera mwana, tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ cycle, nĩ kũrerwo wareragwo nĩ mamu wanyu, ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũramũrera. Tondũ o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga, athiaga agĩtuĩkaga kana gaku. Na we warĩ kana nĩwe arũmbũyagia. Nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũciari ũcio akũrere na wendo rĩ, nĩgetha aige gabengi, atongie ngoro yaku na wendo, ũkaiguaga Ngai, maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa. Tondũ Ndikamũtengũra. Mami. Ndĩmwĩtaga kĩoni wa nyoneire. Aha, Ngai yakwa wa kerĩ. Na ũkarĩkia all right. Nĩũĩ mũndũ ũcio akĩina rwĩmbo rũu, nĩ ũtonga ũrĩa atongagio nĩ mami. Nĩkĩ kĩratũma oige maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa? Koreciria nĩ maũndũ maigana maitũ ũyũ atũraga atongagia ngoro ĩyo. Ngoro ĩyo akamĩtongia na gũkĩra rũcinĩ, na gũthagathaga mwana, na kũmũrugĩra, na kũmũtũma thukuru, na ainũka agakora nĩ aigĩirwo tũirio. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, akũra rĩ, nake acokaga o kwĩ mami, na akauga nake na mũtumia wake, nawe ũndũ ũrĩa ũngĩtũma tũhĩtanie nĩ kũruma maitũ. Na ngwĩciria ona John Njagi he karwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, mwendwa ngĩmũhe ngiri, maitũ ngũmũhe igĩrĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa investment. Ona cũcũ akĩmũinĩra rĩ, oigire ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro kĩmwenda na kĩmũkũngũiya. Atĩ ndathiaga gwake akahe kĩnya gĩa ũcũrũ. Ĩ nĩ ũĩ kĩu kĩnya gĩa ũcũrũ nĩ bengi waiga. Mwana ũcio aririkana matukũ maingĩ ndaheagwo kĩnya gĩa ũcũrũ. Aririkana cũcũ akamũinĩra rwĩmbo. Ona mũndũ ũgwĩtwo Ndicũ nĩ ainĩire cũcũ wao wagakunga cũcũ wa Ngai ĩ baba ũteithie no ũteithie cũcũ wa wagakunga kunga cũcũ waga one no igua ũrĩa mwĩraga thirĩ waku nĩ mũnene ngakũrĩha nakĩ thirĩ tondũ wa deposit ĩrĩa atũraga aigaga ngoro yake. Koguo na mwana ũcio akĩgimara rĩ, eyũragia atĩrĩrĩ, ma nĩ atĩa ingĩkĩra cũcũ wega. O ũguo noguo na ihiko citũ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wone Njoroge andũ makĩũragana ihiko-inĩ, tondũ ihiko spouse ũmwe atũire akũrũraga ngoro ya ũrĩa ũngĩ. Atũraga withdrawaga. Nginya kĩrĩa cũcũ waga kunga aigĩte ngoro rĩ, mũtumia oka rĩ, cũcũ angĩkorwo eraga ndicũ, we ũgatuĩka mũndũ wa bata, ona akorwo aciari aku nĩ makuire, ũgatuĩka mũndũ wa bata. Ta imagine angĩhikia mũtumia, amwĩrage we nĩ tũhũ, we nĩ gũte, we hatirĩ wĩra, nginya amwĩtage marĩtwa mangĩ methoni. Mũndũ ũcio atũraga akũrũraga nginya kĩrĩa ataigĩte. Kĩrĩa kĩaigĩtwo nĩ cũcũ, kĩrĩa kĩaigĩtwo nĩ mami, atũraga akũrũraga. Na nĩho rĩu ũkinyaga ũkona atĩrĩrĩ, bengi ũyũ nĩ ĩharire. Koguo the only thing arona, kaba eherie mũndũ ũyũ ũrakũrũra ngoro, kana orĩre gwa kahiki, athiĩ agacarie wendo. No JB rĩ, orĩire kwa mũhiki, No mũtumia wake nĩ arĩ mũgĩ, nĩ ainvestĩte thĩinĩ wa mwendwa wake. Koguo mũndũ ũrĩa ũraiga ngoro rĩ, nĩ spouse aige thĩinĩ wa spouse ũcio ũngĩ. Na nĩkĩo JB erire kahiki kau atĩrĩrĩ, wĩke wega ĩ, rĩu nĩ rĩu nĩ twaimanwo, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjonorera mũtumia wakwa wa Ndũngĩcemania mbũri. Na mũtumia wakwa wa mbũri ũmũrume bara. Good. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia ũyũ nĩ atongetie ngoro yakwa, na mũtumia ũyũ ndingĩenda kũimagine atĩ no ngũige kĩrathi gĩake. Amwĩrire, we no maica tũrarĩa nawe, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũnene, no maica tũrarĩa nawe, tondũ mũtumia wakwa wa mbũri nĩ andongetie kĩrĩa ndĩ nakĩo. Tũthũkũmĩte nake, atũraga eimaga, tũgathiĩ magũrũ nĩgetha tũsave tũhote kũgũra gategwa. Nĩ gakinya kahinda ga gũthoma ndũmĩrĩri yothe na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndereti yagĩrire mũno. He mũndũ ũranjĩra atĩ niĩ ndahikanirie kĩngabura, no maica makĩritũha, na niĩ ngĩra mũtumia ndĩrenda gũthiĩ gwetha, akĩnjĩra egũthiĩ gwitũ anjeterere, na niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa, na ngĩona nĩ anyendete biũ. Mũndũ ĩyo ũndũ ũcio wamwĩra atĩa? Mũtumia ũyũ nĩ amuonia atĩrĩrĩ, nĩ onia mwendwa wake atĩrĩrĩ, niĩ ti indo ciaku ndendaga, ndũrĩ ona kĩ, no ũrĩa nyendete nĩwe. Koguo niĩ ngũthiĩ gũikara rĩu hau haku, ngweterere o ũrĩa ũgoka. Twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ athuri arĩa tene, rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa mbara na gũtahwo, athuri matwarwo manyani, atumia arĩa mendete athuri ao matigirwo mĩciĩ. Maitũ witũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, na arohurũka ũhoro, nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri wake rĩrĩa atahirwo, akĩona mũthuri wake rĩrĩa agacoka ndagakorwo na ha gũikara, acaririe andũ nĩgetha mathinge kanyũmba, nĩgetha akona ha kwamũkĩra mũtumia mũthuri wake. No kũrĩ atumia matetereire athuri arĩa matahirwo magĩthiĩ gũcaria angĩ, na koguo mũthuri ũyũ ona rĩrĩa oimire manyani agĩkora ma mũtumia wake atĩ no wetereire, atũraga hang'aga acaragia gĩa kũrĩa, ona oima manyani ndarĩ ona kĩ, na mũtumia ndaramaindi nĩ aramũhe. Marakuire erĩ matarĩ magego, mathekanagia hau riko-inĩ. Sorry, maitũ nĩwe ũrahurũkire, baba arĩ ho. Mathekanagia hau riko-inĩ tondũ mũthithũ aigĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya. Atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ĩgoka, hĩndĩ ĩyo ngwĩrire nĩ ũkerwo umagare. Iga mũthithũ ũmũthĩ. Ũmũthĩ wĩna tũbeca rĩ, kenia mwendwa ũcio waku. Ũmũthĩ ũngĩhota gũtext gathũngũ kega thimũ-inĩ rĩ, mwĩre, "I love you, I care for you, you mean a lot in my life," tondũ hĩndĩ ĩyo ĩgoka rĩ, mũtumia ũcio rĩrĩa ũkerwo rĩu wĩra waku nĩ wathira gũkũ rĩ, agakwĩra, "Come, baby." Come. Niĩ Njoroge geithĩkai. Niĩ rĩrĩa ndarĩ kanyamũ ndahetwo gĩtĩo mũno na kwendwo mũno, no mbia ciathira ona gũtungatwo gũtirĩ, ona kũgagũrwo ndigagũragwo, wa mũtũma ona kũng'otha rĩu ngũmwenda atĩa? Niĩ ngiuga Ũyũ nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, wĩkwo Mathai, ndigũthoma rĩtwa rĩake ndagagĩthũkie mũciĩ. Ĩ nĩguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, haha tũrerwo mũtumia ũrĩa mũgĩ kana ona mũthuri ũcio mũgĩ nĩwe wakaga mũciĩ wake. Angĩkorwo biũ biũ mũthuri ũyũ waku nĩ akuonagia wendo rĩrĩa arĩ na hinya, ũngĩmũherithia na manama, ona Ngai e matu-inĩ nĩ egũkũherithia, tondũ Ngai nĩ onaga, nĩ onaga. Angĩkorwo nĩ akũheaga rĩrĩa arĩ rĩ, rĩu atarĩ, nawe wagĩrĩire kũmũhe, tondũ already nĩ ekĩte investment yake ona bengi. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Njoroge, nĩ ũĩ ndũngĩthiĩ kũiga ũgacoka ũndinaywo kũruta, ithe ti ciaku. Koguo nake mũndũ ũyũ ũrakũhe wendo rĩu mwĩ kĩhiko-inĩ, onawe ndũkanamũdinaĩ kũruta hĩndĩ ĩyo ũrendwo, nawe ũmũhe wendo na njĩra ĩrĩa ũrendwo ũmũhe nayo ya kũmũhe thayũ. Ĩĩ. Ndathiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri iria mũratũma kũgerera namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, tondũ maũndũ nĩ matiganĩte mĩciĩ-inĩ. He mũndũ ũranjĩra etagwo Caroline Karĩu, we aratwĩrera kuma Ngong'u na araiga nĩ akena mũno nĩ ũndũ wa mataro ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio anyandĩkĩra kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. No he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nemetwo nĩ kĩhiko tondũ mũthuri wakwa nĩ kĩgũta. Rĩu ndahikirio niĩ na mwana, nyina nĩwe mahũthĩro mothe nĩ nyina. Ũyũ nĩ Jack. Okay, mathĩna mangĩ matikoragwo moimĩte oro hakuhĩ, tondũ mũthuri gũtuĩka nĩ ahikanirie, nĩ agĩire mwana na no kũgũtara aragũtara. Kwĩ mathĩna mangĩ makoragwo rĩu ningĩ mareretwo nĩ aciari. Njugaga atĩrĩrĩ, Njoroge, rĩrĩa hau ũrarerera cikũ gaku rĩ, tugaga nĩ gathĩ kanini, it's a small world, it's a small world. Ĩrĩa ĩkuma hau gwĩ gathĩ kanini ĩkore thĩ nene. Na angĩkorwo mwanake ũyũ arerirwo e mother's boy, baby baby, ona agimarire nderu nĩ ciumire, nguo no ahũrĩirwo, kĩndũ gĩothe nginya twa thĩiniĩ no agũrĩirwo, onagio we kwao mami wao ena indo, we ndũrĩ na stress. Na by the way, nĩ ndĩrera aciari, tiga kuonia mwana ta atĩ indo iria ciothe wĩ nacio nĩ ciake. Tondũ ona ciana ingĩ irarega gũthoma thukuru tondũ baba witũ e ngari ithatũ, mami nake ngari igĩrĩ, me nduka nene mũno Nairobi. Mwana ũcio nĩ amenyage indo icio nĩ cia mũciari, nĩwe ũthũkũmĩte. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ, nĩ kuga arerirwo atĩrĩrĩ, mami niĩ mami witũ indo ciothe. Koguo rĩu akĩrerwo hakiri ciake ikĩaga kũmachua atĩ no take responsibility, ndĩcarĩrie kĩrĩa gĩ gĩakwa. Ngwarĩria mũthuri ũcio ndĩmwĩre arahũka, ona ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Na no wĩkore mami wanyu ndarahota gũgũteithia ũguo, na no arakũra. Koguo no ũkore support ĩrĩa ũrasupportagwo ndũrahota gũteithio. Kwĩ handũ hangĩkinya mũtumia ũcio wĩigue nĩ oya magũrũ na ũkahana mũndũ ũtarĩ kĩene. Mũthuri ũcio nĩ arahũke. Na aciari, rekei tũrere ciana ta rũciũ tũrenda mathiĩ in a bigger world kũrĩa megũkora andũ aingĩ, matuĩke responsible. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ, etagwo Milka is talking the truth and it is good to invest. Wisest words in our marriage. Wetagwo Marisela Ethĩka na kĩgatugana kiumia kĩega, eh? He mũndũ wandĩka na ndanandĩka rĩtwa rĩake na ngwenda tũmĩthome ũguo andĩka. Niĩ wakwa rĩmwe nyonaga tona itangĩrĩra ngĩkua nĩ ũrĩa mboaga, no hote kũmwenda kweri. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ nduka ũkagũre wendo, na nĩ wega mũndũ amenye ũguo. Ona gũtirĩ handũ ũkoria atĩ nĩ ha wendo wa raithi kana wendo wa goro. Wendo wĩ ngoro-inĩ yaku, na mũndũ ũcio ũrakũmboa rĩ, nowe wainĩire rwĩmbo. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaina tũrwĩmbo haha na no tũkũina, he karwĩmbo mũndũ ainagĩra mũndũ nĩ kũmwenda: "We nĩwe njata yakwa, rũbaru rwa ndemethio," na agakĩmũinĩra. Githĩ akamwĩra tiguo? Acio angĩ nĩ mũingĩ wa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu. Karwĩmbo kau mũndũ ũcio kũmboaga rĩ, nĩko wamũinĩire na nĩko nake akũinĩire. Na hĩndĩ ĩgakinya wendo, emotionally love bank ĩyo tugaga bengi ya wendo ĩkahũa. Mũndũ ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ, "Waigua nĩ ũgũthiĩ, niĩ ndikũnyitĩte. Waigua nĩ ũgũthiĩ, ndari wĩna magũrũ. Tiga kũndwara thimindi, ndwara kĩ?" Cece. Atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũĩ ũyũ nowe wakũheaga wendo. Wendo ũcio ti gũkomberwo akombagĩrwo nĩ mamu wao, onawe ndwakombagĩrwo nĩ baba wanyu, apana. Wendo ũcio warĩ o ngoro, na ti kĩndũ kĩngĩ. Ingĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩ, kana mũtumia ũcio, tambĩrĩria apply tũũndũ tũnini na handũ nĩ magĩaga na pride. Mũndũ akaigua atĩrĩrĩ, "Ũ niĩ ndĩmwambie niĩ." Ũngiuga ũguo, kĩhiko gĩgũthira gĩaku na ihiko cia andũ arĩa mekũgĩa na ũgĩ. Mũndũ aige mwĩtĩo thĩ na uge, "Niĩ nĩ ngwambĩrĩria gũcokia wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria," ũkore kĩhiko gĩa ũcio gĩgĩthiĩ na mbere. Wendo wĩ thĩiniĩ waku. Comora kaĩ ũngĩmũhe smile rĩ, nĩ andũ aigana na kũu bara ũheaga smile? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Njoroge. No ũkore mũndũ ũtĩĩkĩte mũno na nakũu bara, na nĩ atĩĩte andũ arĩa akoraga na nakũu bara, arĩa mamwandĩkĩte wĩra, arĩa mamũtungataga, no akinya gwake akoragwo ahana kĩndũ kĩũru, akoragwo ahana nginya mĩigua, ahana gũtheca andũ. Enda mũndũ ũcio mwĩnake. Ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra agakũhe ritaya, akwĩre inũka, ũgathiĩ kũ? No ũyũ nĩwe ũrendwo wende tondũ nĩwe kĩhumo. Ndĩrakena nĩ ũrĩa ũratarĩria tondũ rĩngĩ nĩ maretikania nawe. No tarĩu mũndũ ũgwĩtwo Mary Amiri, what would you advise a woman whose husband has affairs with the maids? Wa Nĩ mbere kũ-withdraw, yani kĩrĩa gĩothe ũinvestĩte, mũthithũ ũrĩa wothe ũigĩte, mũthuri nĩ anjia kũruta na araruta ate araruta nginya agakomba. Wa mbere nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũthuri ũcio ũrambia kũ divert wendo wake kũrĩ airĩtu a wĩra, to kũrĩ o mũndũ umaga nja ya kĩhiko na ti tondũ gwake ndonete wendo. Ona kũrĩ atumia maheaga thuri ao wendo 100%, no kaigua nĩ a divert. No nĩ ngwenda kwarĩria mũthuri ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ gũte. Nĩ ũiguaga kũrĩa ũrerwo ũragũra mĩgũnda ĩtarĩ na title, nĩ gũte. O JB Maina ũyũ akĩina akiuga atĩrĩrĩ, "Nyambura na Fatuma na mũirĩtu." Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi. Akinyi matũire mananagia manjĩtaga munduci. Rĩu araraga ngito-inĩ cia nduka. Mũthuri ũyũ, nĩ ngũkwĩra, tiga gũthiĩ kũ invest kũrĩa ũtangĩheo title. Thiĩ ũ invest kagũnda kau, tondũ mũtumia waku nĩwe kagũnda gaku karĩa kega. Wĩitaga thumu, ũkarehe smile, ũkarehe wendo, ũkarehe thayũ. Kũu nĩkuo ũkagetha. No gũkũ kwa Nyambura na Fatuma na ma ũkararaga ngito-inĩ cia nduka. Na njĩre mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro. Angĩkorwo biũ biũ nĩ ũrealizĩte ũguo nĩguo mũthuri areka rĩ, mwarĩrie, na angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra rĩ, nĩ oke for counseling nĩgetha ahingũke maitho one harĩa arorete, na nĩgetha akiuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ araga, nĩgetha athiĩ kũrĩ Nyambura na Fatuma na makamũraria ngito-inĩ cia nduka. Mũthuri wakwa twendanire tũtarĩ indo. Atarĩ na wĩra mwega, ndokagĩra kenda kũmũhoera, agĩkĩona wĩra mwega, tũkĩgũra ploti ithatũ, ngari, ona akĩona mũhiki warĩ maid na akĩhikia. Today as we are talking they are not together. She carried everything. Na usiseme jina langu, ona ndananjĩra rĩtwa rĩake. Atĩrĩrĩ, atĩ she carried everything. Ithe ti ũcio wahikirio mũirĩtu ũcio wa wĩra akĩhikio? Nĩ mbĩmbĩ rĩu nĩ mbĩmbĩ yakua kila kĩndũ. Ĩyo yakua kĩndũ gĩothe. Kaĩ ũngĩkĩnengererio indo through sacrifice ya mahoya, mũtumia waku agage gũkoma, agokĩra thaa 9 cia ũtukũ, aka make investment bengi-inĩ ĩyo ya Ngai akĩhoera mwendwa wake, ũcoke uge indo icio cioywo nĩ mũhiki ũyũ, we wĩra wake no kũrĩa na gũtambura? Kaĩ Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ atonaga? Akaunti ciothe acihingaga tondũ password ndĩarĩ ya mũhiki ũcio. Na kwoguo athuri mwenda thayũ, kĩrĩa mũthũkũmĩte na mũtumia waku, ona ũngĩkaigua nĩ ũkũgĩa ũngĩ na hau nja, na mandagũthaitha tiga kũneana, tondũ kĩu gĩgakũrĩa na gĩkũnine. Na mũtumia ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, we ũguo wekaga wekire wega, tondũ ahoyagĩra mwendwa wake na ndeĩraga maica no magarũrũke, na nĩ athi na mbere na kwĩhoka Ngai ũcio watũmĩte mũthuri wake athereme-rĩ, nowe ũngĩhota kũgarũra nginya mũthuri ũcio wake. He maũndũ merĩ ndona haha, ciũria iria iroka atĩ atumia nĩ mararigwo megwĩka atĩa. Nĩ tũrageria kũ invest, gatũra tũige mũthithũ ciugo icio, mũndũ ũyũ ndĩmũrugagĩra, mũndũ ũyũ niĩ gwakwa ndithiaga kũndũ, tondũ atumia aingĩ ti aganu, arũme nĩo maimaga nja ya kĩhiko mũno. Ndiraiga nĩguo kũringana na ũrĩa ndĩrona message, atumia makĩandĩka, niĩ ndaima nja ya kĩhiko ndũraga gwakwa, niĩ ndirĩ ndeka ũndũ, kĩrĩa gĩothe endaga nĩ ndĩmwĩkaga, no no arathiĩ na kũu nja, no ara withdraw wendo wakwa akanengera mũndũ ũngĩ, kana kamũthithũ karĩa ndĩmũnengerete nĩ arakagayania na kũu nja. Atĩrĩrĩ, ndũkananoge nĩ gwĩka wega, ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Wa mbere, gũtirĩ mũtumia wĩ power ya kũgarũra mũthuri wake, tondũ ona mũthuri angĩigua nĩ ekwenda kũrũra, ndarĩ na power ya kũmũgarũra. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Mũndũ ũcio ũrenda mwendwa waku rĩ, thiĩ na mbere na kũmwenda. Ĩ nĩ ũĩ rĩu nĩrĩo itharaita rĩrĩa mũndũ arũgamagio ũguo mbere ya Ngai, ũkera Ngai thĩ, Mwathani, ndũrona, ndũrona niĩ nĩ ndĩheanĩte haha na haha, ndagũthaitha. Ĩgithĩ ona tũtiĩragwo Hezekia arũgamirie kawega kamwekĩte mbere ya Ngai na akĩhonio thĩna ũrĩa arĩ naguo? Kawega kau ũreka mũthuri waku ũngĩgĩkarũgamia na ũkore kau nĩko gakũhotanĩra. Na kuga tugaga atĩrĩrĩ, wrong igĩrĩ itingĩ make right, tondũ niĩ nĩ nyonete atumia marathiĩ nginya kũnyua tondũ athuri ao nĩ manyuire makĩũmbanaga na kũu nja, nake agathiĩ kũnyua na akombwo na kũu nja nĩgetha maherithanie. Wrong igĩrĩ itirĩ cia make right, na tũtingĩrita ithuerĩ. Ũmwarita no nginya ũmwohĩge. Koguo niĩ nĩ ngũrũgama na thi na mbere na gwĩka wega ngĩhokaga Ngai, tondũ twĩragwo mĩciĩ kĩhumo kĩayo, the author of marriage, nĩ Ngai, na koguo tũkwĩhoka Ngai na nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩka wega ndĩ mũtumia, Thank you tondũ mũno. Ngai nĩ agoka. Mũndũ angĩkwenda, mũndũ gwĩtwo Milka angĩkuona kũ? Kũrĩa Mapa House no kuo ngoragwo, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 352 342. Mĩcokere. 0727 352 342. Kamau, nĩ waigua, hihi tũngĩenda kũria mũndũ gwĩtwo Milka kĩũria? Ah, ngũmũria kĩũria gĩatũmwo thimũ-inĩ yakwa nĩ mũndũ itoĩ kũrĩa ararutire namba yakwa, no wega na akĩgeithĩke. Milka, ageithĩka mũno. Ndageithĩka. Na kĩũria gĩkĩ nĩ mũndũ ũrenda ũranjĩra atĩrĩrĩ, mũtikangwete rĩtwa. Ndĩ mũndũrũme wa mĩaka 29 na hikanĩtie mĩaka 3 rĩu. Ũguo ahikanirie ena mĩaka 26. Mũtumia wakwa, wĩra ũrĩa arutaga, aheagwo mũcara maita mana ma kĩrĩa niĩ thũkũmaga, na ndĩreciria mũcara ũcio wake nĩ ũrehete thĩna kĩhiko-inĩ gitũ, to a point of no sex in the house for 2 months now, and it makes me think she's cheating. Nĩ njenjetie ũrĩa rĩu ndĩmuonaga, na ona nginya angĩkorwo ena thĩna, ndiguaga ndĩna hinya, ndĩna mayũ ma kũmũteithĩrĩria, ma kũmwenda ta ũrĩa ndamwendaga tene, tondũ ndĩreciria mũcara ũcio wake mũnene ũguo nĩguo ũrehete thĩna kĩhiko-inĩ gitũ. Ndarai. Tugaga atĩrĩrĩ, atĩ no gĩkuũ gĩgatũtigithania, na gũtirĩ hĩndĩ twagĩrĩire kuga no mũcara, no wĩra mwega, tondũ Ngai nĩ ateithagia mũndũ agathiĩ akĩpromotagwo. Gũtirĩ hĩndĩ twaguo kuga no mũcara. Na no njarĩrie mũtumia ũcio ndĩmwĩre atĩ okay, mũthuri nĩ assumption areka nĩ mũcara. Kũringana na ũrĩa ararora, nyambe njarĩrie mũtumia wothe wĩ wĩra wĩna mũcara wĩ igũrũ kwĩ mũthuri wake. Mũcara ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcenjia definition ya mũthuri waku. Mũthuri arimĩinaga e kĩongo na mũthuri arimĩinaga e mũndũrũme wa mũciĩ ũcio. Njoke njĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, ta tiga kwamba kũingĩra thĩinĩ wa assumption mũno ĩ, ta thiĩ wone mũtaranie, hihi mũteithio kũmenya atĩrĩrĩ, thĩna ũrokĩra ha. Tondũ ona ũhoro wa kwaga sex thĩinĩ wa kĩhiko, sex nĩ ũtonga ũmwe mũnene, nĩ deposit ĩmwe ya goro ĩrĩa ĩtũmaga mũciĩ ũcio ũtũre wĩna ũtonga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wa deposit nĩ mwatonga wĩna kanyamũ wĩigĩire. Na koguo mũthuri ũyũ ũtanakinya hau ũkinyĩte, tondũ nĩ twerana ũmwe akĩga ndũgakĩge. Aca, ũkai kwĩ mũtarani nĩgetha tuone harĩa nĩ thĩna ũhũthũ ũrĩ. Mũtumia ũcio akoreraga mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, ũrahutia wĩna kĩ? Wah. Okay. Na nĩ hĩndĩ ĩngĩ mũtumia ũyũ no akore we ndarĩ kĩndũ, we nĩ akahutania. Ĩ tondũ we nĩ agire kũhutio rĩ, we nĩ akahutania. Na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũgakorwo abatarĩte kũhutania. Na nĩ thĩ ĩno nĩ maũndũ nĩ magarũrũkanaga. Ũkore we nĩ erwo atĩrĩrĩ, wĩra harĩa ũrandĩkĩtwo nĩ weka atĩa? Na nĩ wega twagage kũ rate our spouses na mawĩra. Nĩ mũĩ nĩ tũrakora ngathĩti-inĩ ũkaigua nĩ kwagĩa retrenchment ciagĩa magana. Na angĩkorwo ũramũtharaũraga nĩ ũndũ wa wĩra rĩ, ũkainũka kũhutia ũ, tondũ we ndũrahutagio rĩrĩa wĩ wĩra. Thank you, Andũ Madam. nĩ mahutanie me wĩra na matarĩ wĩra. Thengi, mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũhoro ũcio wa mũthithũ nĩ kĩndũ kĩega mũno na tũmathĩna tũrĩa twĩkuo tũmĩciĩ nĩ aingĩ mũno. He mũndũ wanjĩra mũndũ hĩndĩ areka kaũndũ nĩ kũiga araiga mũthithũ. Oh, yes. He mũndũ wetwo Robert Caragu, etagwo, aranjĩra atĩrĩrĩ, woi, ndamwĩra ũrĩa kuma mũkĩanjĩrĩria ĩ mũtikendere kairĩtu gakwa getagwo Megan Waithira happy birthday, karakinya mĩaka 5. Nĩ mũthithũ araiga ũcio? Ĩni nĩũĩ nĩkĩ nĩ appreciate mwana. Nĩũĩ kana rĩrĩa wakahũrĩra rũhĩ na ũgakera I appreciate wĩna mĩaka igana ĩyo maitũ witũ na mawĩ wa bata, agacoka agakoya na igũrũ agĩkagũithagia thĩ. Kana kau gakiraga gakiugaga baba, ona ge thukuru keraga twana tũrĩa tũngĩ, baba, baba anaweza kukupiga, tondũ nĩ kamenyaga hau nĩho ngoro yake ĩrĩ. Thank you. Koguo nĩ tũige mũthithũ ona gwĩ ciana citũ. Njoroge, mũndũ gwĩtwo Kang'ethe, rekei tũige mũthithũ, tondũ ciana icio nĩcio twetereire rĩrĩa tũtagakorwo na hinya magatũnyitĩrĩra. Kabisa. Thank you mũno, nĩ ndakena. Reke tũrĩkĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro Rũcinĩ hau. Tũgũtigana tabarĩra ya wathiĩ ko Ngai enda, tuonane rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Asante vijana. Nokarogamia mũtumia kamũ. Igũkĩte gũkũ Maragwa gwetha mĩbira ĩno ya kũhũra kagoto. Ĩhũraga kagoto niĩ. Ĩĩ. Koguo thiĩte? Rĩu ndathi na ĩno rĩ, nĩ ya kũha nyundo iria tũhũraga nacio itikarĩe moko mũno. Ĩĩ, rĩu rĩu njoke wĩra-inĩ tene. Nyumĩte na ngĩnda, njũkĩte na Maragwa, bara ĩyo ya mara kuma ngĩnda gũka Maragwa. Rĩu wakinya Maragwa taũni nĩguo bara ĩthũkĩire kuo, marima maingĩhĩire. Ĩĩ ĩĩ, na nginya nduthi iratinda ngaranji nĩ ũrĩa bara gũkũ ihana. Gũkũ Maragwa, No ũndũ ũrĩa tũhinyĩrĩirio mũno nĩ wa license, tondũ bara ĩno nĩ yagire gũthondekwo na ngari icio itingĩraga, na license gũkũ rĩu tũrarĩha 10,000. Rĩu tũkoria atĩrĩ, mbeca cirĩkiumaga kũ twaga gũthondekerwo bara? Niĩ ndindaga haha mbucĩri-inĩ. Ndĩrendia tũmaembe na njikaraga gũkũ mwena wa Maragwa. Na nĩ ndĩkĩrutaga wĩra wa kũhũra nguo cibarũa ciothe harĩa cionekera. Koguo we wathiĩ gwetha kĩbarũa? Ĩĩ, njũkaga gwetha cibarũa, ndaga ngoka ngaikara thĩ ngĩendia tũmaembe. Thaa ici rĩ, thaa ici ngũthiaga kwetha o gũceracera oro ũguo kwĩrorangĩra kana no nyone o kĩrĩa kĩndũ ingĩrĩa. Njoka kũgĩra nyama gũkũ. Ĩĩ nĩcio nyendagia. Ĩĩ. Na gũkũ Kĩgoro Mũrang'a nyendagia mĩtura. Nĩkĩo ũkuĩte? Nĩkĩo nguĩte ngoria ĩno ĩrĩa nguaga nayo. Ĩĩ. Njũkire kĩroko nĩ ciagire. Koguo rĩu wauma haha ũrathiĩ mbucĩrĩ gwetha nyama? Ĩĩ. Eh. Wakura mũrebu na ndutaga wĩra kwa rĩrĩ Kĩrore haha, rora haha. Kwa rĩrĩ eh, kwa gũthondeka mathitima tondũ ndĩ mũthomu no ndagire wĩra ngiuga ndĩage ĩno. Rĩu wathiĩ kũ? Rora ũrĩa yandĩkĩtwo ndathi mũthigiti ndĩ mũithĩramu nkega gaka. Kega biũ. Karutaga biuci. Thiĩte gacĩra gaka karura ũguo nyambatĩte gakoigo ngĩnda ũguo kaharo itaga. Niĩ nguaga na kabodaboda na ndĩnyendete wĩra ũyũ mũno kwanza. Ĩni.